Itũra-inĩ rĩa Kathugu Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũgũnda-inĩ wa nuthu ĩka nĩkuo Kinyua wa Kamau ahandĩte nathi mũthemba wa strawberry ĩrĩ ta njĩra ya kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda, akiuga nĩ makoretwo magĩka wega akĩringithania na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa akoretwo akĩhanda. Ũyũ nĩ mũmera ũrarĩba kũrĩba nĩ tondũ in fact kanyamũ kamwe ka 250 gram nĩ ũndũ ndĩtwĩpakaga na tũpaneti. Kapaneti kamwe gakwa nyendagia 150. Kinyua aratũtarĩria atĩ ambĩrĩirie na itina 10 cia strawberry iria athiĩte na mbere na kuongerera mũgũnda-inĩ ũyũ wake na kuona itibataraga wĩra mũingĩ ithiĩte na mbere na kuongereka na kũmũhe baita. In fact ici strawberry ũrona ndambĩrĩirie na tũnyamũ tũtandatũ nĩ ciciarĩte ici nĩ makĩria more than 4,000 itina 4,000 iria igũkũ. O harĩ kiumia akoragwo akĩgetha matunda make maita merĩ na matunda maya make akoragwo akĩmendia gũkũ mwena wa Kĩrũgũya na ona ndakoretwo akĩigania thoko, akĩongerera atĩ thoko ya strawberry ĩrĩ o kuo. Barĩa igũka tondũ mweri wa kenda nĩ njũĩ nĩrĩo igũkorwo i-peak. Ici nĩ ngatua tũpaneti kĩndũ 300 tu 800. Ikireke njuge nduaga mĩita ĩrĩ. Monday na Thursday. Mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria wa matunda maya nĩ nyoni o ũndũ ũmwe na ndinoho iria ugĩte ikoretwo ikĩmũtwara hathara au matunda maya matihuhagĩrio ndawa. Rĩu challenge ĩrĩa ndĩnayo gũkũ nĩ nyoni. Nyoni nĩ ciendete itunda rĩrĩ mũno na reke njuge thũ ĩrĩa nene mũno thũ ĩrĩa nene mũno ya strawberry nĩ snail. Rĩu nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi a kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũhĩmbĩria ũrĩmi wa strawberry ĩrĩ ta njĩra ya wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Niĩ no njũria andũ marĩme strawberry nĩ tondũ kinya health wise strawberry nĩ njega thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Reke njuge thoko ya strawberry is a ready market. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩerie.